We it. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much. Negu kena muno muno nitodo wa gai egotohe mweke wa kwaraneria. Thank you muno muno nitodo wa gwitikira tukoroti rumwe nawe. Ino nitavalira ito ya mudrume kwimenya. Natui haha na Bishop Mathenge ni uramu na mweno riogi. Nigedha tukorotu kiaraneria na mudrume. Gehokati wi mwega na wi nadhayo. Gehokati ni uikalitio owega ni muadhani. Tumana kitu kitagwo technical issue no ni twamithondeka tumana technical issue no ni twamithondeka na toiga ni tugukanigetha atwaranirie na mudrume na jira nguhe mitaboine ya the trumpet of hope na ni dramenya Bishop Mathenge ni eharirie nigetha akwire undumwe kana maundumeri mangituma muturira waku uikare wibere ni karibu sana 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 hali ya hothi ugikorwo ri tag a friend muno makiria mudrume tag a friend muno makiria mudrume kiumia kihitoku twaririe uhoro wa mudrume na utongoria wake na gukorwo mudumugi tiate ahonoka akariganirwo ati ni atuika mudrume tiate athoma akariganirwo ni atuika ithe wato ana tiate athoma gatuika ati ni ariganirwo ni gukorwo ari mutongoria wa mucie wake tiate athoma akariganirwo ni guikarania na andu ituraine Bishop Mathenge karibu sana nigetha utukinyukithie makinya na uturirikanie oka undu kamwe tu kana twiri kuringana na haria twaritie muthenya wa Thursday last week karibu sana thank you muno bwana captain ndo amweke ushokeria ngai ngatho ni tondu ona thutha wa hati kanene ngai ni atuheri umiriro riega na namba tu joe mwekyo shio kugaithia mudikiriria wito twendete muno kimwire karibu sana tuhote gutwarithia gicunje kia religious leadership aria twatigireire na tondu undu wothe niwendaga kwiharirio wega nigetha ukiambio niwega turirikanie arume haria hothe mari ati wendo wa ngai uria wari wendi wake wakiambiriria ni kuona mudrume wina itwi ithatha tuimwakite wega ni getha atuike mutongoria mwega na gutiga ngumo njega uguo tugaga maundu maria makite mudrume nimo maya matandatu ati he is a leader, he is a provider, a protector, he must be hardworking, a counselor, and a priest in his own capacity. Tuwakiuma hau tuwakiigira gitengo kia mbere kiu kia mutongoria na kio toko iga nekihaka netio na ishu jita idada tu mudo wa mbele tu waki uga ni udura tuetaga individual leadership mudo mekuru to witongoria we mwene ona tanda ambago tongoria doa shiange doa keri ni the leading of the wife uru to witongoria mutumia to naguwa shio ni uda maki murumu ni wedaga mudo marelia wega udo wagata tu niko hata gutongoria mwana wa guciarwo nginya miaka 18 na kuma miaka 18 guthie na mbere ngai agethia giteithagia itha wa kahi gukarunga o nginya gatuike mundu gukinyanira kuna na kuma hau niho tukiuga ninge twaruta mundu ucio nyumba tukamutwara kindu gitagwo social leadership social leadership twake muruta gutongoria wa gutongoria na kuria nja ya mucii na tugacoka tukamuruta hau tukamurehe ahangä tå ragä ta religious leadership
na neho twatigiriire na tugucoka turikiriria na ha twitaga wealth leadership kana resource management na negwada kucokera hanini hari atwatigiriire hindi wengi na honeha mundu riri ahonokio ni mwathani na ingira kanithaini ni ndawigire ngiuga kuhonokio ni mwathani ne andu ni magutauraga na njira itiganite muno ni kuri monaga ta mahonokio ni ngai ta ngai oka kumeheria responsibility iria cie ciao na makarelax muno muturireini na makaigua ni mahuruka ikiuga ugwo ni gutaukwo ni uhonokio na gutaukwo ni ngai na njira itagireire ni undu ngai riria tuhonokia nda tuhonokagia gutwehereria mawira maria matwigie majukumu maria matwigie atuhonokagia nigetha tuhote gwika maundu na njira njega gukirere aturekaga nayo hau kapere na kwoguo ngikiuga riria riothe tugutoria uhonokio no muhaka tumenyage utongoria uria tugutongoria naguo uhoro ucio wa uhonokio kana wa gukorwo nyumba-ini ya ngai na ngikiuga riria riothe mundu ahonokio no muhaka mumenyage ati ni twina majukumu ma gutongoria family citu na ni twina majukumu ma gwaka mici itu ni twina majukumu ma gwaka ona ekonomi ya bururi ona majukumu ma kumenya uhoro wa utongoria kana the politics iria ciikuo thiini wa bururi koguo tutingiehaniria na maundu macio na niho ndakiugire ngikiuga riria riothe mundu erigwo gicunji kiu maundu maingi make ni mahingicanaga na niho ndahutagia gakiuga ti uru kuhoya na ngai arotura hoyagwo ni andu ake na ngikigwa ta ngikiuga ona ni ndi muhoi ngai na ngai ni uyu uguo no uhoro uria wa ma ni ati ndaigire mahoya matuteithagia gukinya hari ngai uria uheanaga idea no mundu uria uimplementaga idea ti ngai ni ithui aheaga idea icio na ni kuririkana ngigweta ngiuga gutiri idea iheanagwo ni ngai iyukaga ikoywo uguo na ihu no huthu idea iria ngai aheanaga kana kionekiria ngai aheanaga kana kiroto kiria ngai aheanaga no nginya gikwarario tari toro gigutuuria gigukuririe no muico wa uhoro okorwo wi mundu mumiriru na mundu utwite matua ni uri ona kuhotana thiini wa undu ucio ngigithi na mbere ngikiuga atia ni twaheirwo wira muritu muno ni ngai tatongoria na ni nguhoya o ringi hutia ni undu wa andu aria hihi makuigua muthenya wa mbere ati ni twahoire ciugo cii thiini wa Efeso 5 muhari wa 22 iria ciugaga atia inyuĩ atumia ri athikagirai athuri anyu o ta uria mungiathikira Kristo kana uria mungiathikira Mwathani no muhari wa 25 ukaigira mundurume murigo muritu muno ni tondu nake mundurume aheirwo jukumu akikirwo atia nawe mundurume ri endaga mutumia waku ta uria Kristo endire kanitha agikea kwiruta muoyo wake ni undu waguo undu ucio ni uhoro muritu muno na ngiuga ngai ni aratwita ta arume nigetha tumenye kuheana utongoria thiini wa wendo ni undu andu aingi makuaga wendo ta maukuite o kiondo-ini kimwe no ngiuga wendo andu a Mwathani matatu maria mutongoria wothe agie ni gukorwo oi nigetha ndakanahingicwo ni uhoro wa gutongoria muhonoki na mundu wenda ngai atu orwo ni mucii wake ngikiuga haha naho ngai ni arenda tumenye mawendo matatu na nigetha utongoria uheanwo mucii wa muhonoki ndukae kugwa ngikiuga wendo wa mbere ni twitaga Eros wa kere tukawita Phileo na wa gatatu tukawita Agape love na niho muraririkana ngikiuga haria kiambiriria atiriri ate oyo tureta Eros twaigire ni a romantic and a sexual love kwoguo na ngitheria hau ngikiuga atiriri tuhonoke kana twage kuhonoka mutumia o wothe ni endaga kuigua akiendwo na wendo mukinyaniru kwoguo gutire mutumia ugaga to ndirahonokire ndikwenda kwendwo romantically asha mutumia ucio uyu nake nyumba ona wi muhonoku ni endaga kuigua akiendwo ta mutumia ucio ngiwonagio wendo na kwoguo twaigire ungihitia ta mutongoria
kuriguo ne kumenyo ne wedo kuriguo ne wedo shi wake abelia eros uratua iga it's a romantic and a sexual love ne kurio do kuhegesha na na maudu magitanda ne megu dhuka ni mokuri kana jiwa hede wegi oko ne kure meshi megu mire ne horo shi wana hau horo wagitanda ne meshi ya honoki todo aige matiwe leadership dhenye wa wedo toge kiuga wedo wakele ni fileo uria twaigire ucio ni wendo uria wa urata na riria yothe tweke hikoine urata ungikua andu matwikaga thu he mundu ucio ngi tugikiuga wendo ucio ukoragwo kuwite maundu matiganite ukoragwo kuwite kindu wetagwo companionship ugakua kindu wetagwo communication ugakua kindu wetagwo cooperation na ugakua kindu wetagwo planning of common goals together maundu macio ngi magweta ni tondu no muhotane haria gitandaini no mucoke mugwe thiini wa wendo wa keri no wendo ucio ni kwionania weyonanagia it's a giving love wendo ucio uthiaga na mbere kuheana na nä mukwenda mwĩtĩkanie na nä ũmũthĩ ũyũ atĩ wendo ucio nĩ mũhote mũno mĩciĩ mĩingĩ na andũ aingĩ mĩciĩ mĩingĩ wendo ũcio ndũtũraga na koguo mũndũ ehiũragĩria na hake na ũrĩa ũngĩ ethũagĩria na hake no ihinda nĩ ikinyu every leader ũrathikĩrĩria aigua atĩrĩrĩ no mũhaka wonie mũtumia waku ũtongoria ũhoro ũcio tũreta wa eros romantic and sexual love ũkorwo wĩ mũtongoria mwena ũcio kũmũruta na kũmuonereria ningĩ ũmũrute kũtuĩka mũrata waku tondũ ũcio ti thũ yaku na mĩciĩ mĩingĩrĩre yaga ũrata ũmenye gũtirĩ hĩndĩ kũrĩaga njũkanĩrĩro gũtirĩ hĩndĩ kũrĩaga gũikanio ciugo njũru no mũrata nĩ acayagĩra mũndũ ũcio ũngĩ na nĩ athuraga ciugo iria araririria mũndũ ũcio ũngĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega tũkĩmenyithio atĩ mawendo macio matatũ Thank you very much. Ni tondu wa hau tukinyete toria gukwirite muthenya wa umuthi kuma na maudu maingi muno mitabo yuma na na technical issues. No ni tukinyukitie ikinya riega ni tuithuete maudu matiganite kuringana na Bishop Mathenge. Na tondu ciugo ciho no tuguthie na mbere. Ndiramenya mwena uria ungi turoiga no nginya atwaranirie Bishop Mathenge ni urajigwa thank you so much thank you reke tu shokie ho tukinyukie ikinya ringi mbere ndiramenya ni hekugite na agathina o kanini no migabo ni aigweka na aigweka wega muno uhoro wa kindu gitagwo Eros love na hau kwaja hena a key hau hena key
Wenaki, very good. Tukinyukia ikinya riurege negedha atodhie gete na kiukege. Negedha amodrome adakae kuliganero ni wera ulea avataide kukoro akiruta eta amodrome. Ona waho noka duka liganero ni maudumale avataide kukoro uge kathine wa mushie. Duga adhie kwe higa dhiko mirogoena na kesha itani ehigire kwa ku dhiko mirogoena. Uge so kagudhima uga koraga atuana aturaha nanio anado age tukainagirwo karwiboke hokainago ni mundu itekwenda kugweta thaici egetago kana fani karibu sana ketukinyukie na kiukege. Thank you captain. Maudu macio matatu dagweta megi wendo ni mafata muno na no adirikania odu twarire andu tukimera ni wega maudu mothe mekagwo nageri ni undu riria riothe undu waga gwikwo nageri urehaga hathara nene muno. Watu waho ile shiugo shiare tione Musa dhini wa dhafuri ya mirongo keda muhali wa ikumina igire agekira gai ama taithi ya kutara matukumao nigeza megeira na angoro ya ugi na agekiwa angoro ya ugi lelea yaga ni hage ya angoro yewe gemudu wale ihole liya ni amu tebo liku ni hoda kiwaga kiwatri niwega muno onari ya tuku hoya noko na tuwe higa tukari likanaga maira maria matukoni mutile mudu ugeo kamaruta masione maitu maudu matu wakia neko higiri ya tumia itu nasi ya nasi itu utie mudo uge ukama higia otika idhwe na kikiuga na huu niho deariri ya uhoro wa maudu mare ya ma eros kikiuga atrihiri ono ke higa kwa kariri kana mutumia waku ni areda kuwa niyo wedo romantikali na tokiuga timuraika na timudu feelings ya kikuwa ka mudo wa honoka mudo wa honoka na maudu masi ya kora wana mo na nego kiyokeda gutinda hau muno to ni twaritie hindi wengi no ni gwenda guikaikuruka hanini ngikiugiatia ni kubataranitie muno andu mamenye ati kuhonokio ti kwehererio maundu maria mega ngai ekirite theini waku na hau ni hondo igire ngikiuga atiriri ni wega andu mamenyage ati theini wao ni kuri na iroto nene theini wao ni kuri na cioneki nene theini wao ni kuri na aspiration ni kuri na achievement iria andu methaga gukorwo nacio na ni wega andu mamenye ati ona talent iria ingituteithia miturire-ini iria othe-ini witu no kaingi muno ri andu mahonoka ri monaga undu na njira imwe ukona mundu urari na kiheo kingi muteithia muno ndekwenda gwika undu ucio tondu ni arahonokire na ni arathio manathio mire kaindi muteithie ndimwire ngai ndokaga kuthukia talent citu iria atuheire agituba no ni okaga guciagiria na igatuika talent njega tondu riu rekwo ni mundu utaratorio ni wihia wa guku thi na utara contaminatwo ni maundu maria me guku thi na koguo ni ngwenda kwariria mutongoria wothe ndimwiri atiriri tigai kuga gutie na mawira ma kuruta toria ngai atiriri thiini wakwa ri ni talent iriku ingi uhete na nikio ndaheanire ngerekano ngiuga atiriri riu mundu wanyonete miaka ya 80 ri ngitwo ni andu a mechanical engineer ri miaka ya 80 na kindu ri riu ningi umuthi akore maundu-ini mangi no amake muno no ngiuga atiriri thiini witu kuri talent nyingi muno there are several talents in us no kiheo giothe ri ni kiri time limit koguo ni wega kumenyaga atiriri kiheo giki ri kuruta wira nakio nginya ha na uguo niguo turaiga tuhoe ngoro ya ugi koguo ni wega andu ari na rithe witu mumenyage atiriri ainyue muthikiriirie ati mundu ti wa mwena umwe ta banga Ayo mbakire ni ngeya kemo atandira
tari njira njige Chakori ita mundo Muringa na nori ya murimo wa mundo Sio tari Tatongi na gerele Ile yore chiriria Yetu mirari guru no yori vino ya meia Namanya wala mago Nelire ya kuona Dake mira nekwelwa jage vambe jorodani Eira la Jehova Yekwono nene wakia Amuto mejo ini jende mese kiri endete Aduwa mokai Yenda wane yenduru Adugo mukai tunywe dawa ona ile doro ona tuguthie na bere na riu ni twacenjia araini eyo imwe na tuguthie na raini ingi o tukiaragia na bishop haria tu kuhota muthenya wa umuthi tondu kai wira ucio ni ukoragwo wi muritui na rimwe ukirito hoguo ri tutikugwa kana tutikwaga guthie na bere ati tondu kwina ruhuho tutikwaga guthie na bere ati tondu kwina ruhuho bishop yes. To tiko ago dina bere ati tondu kwina ruhuho. Wo tigi ago dina bere. To tiko ago dina bere ona nini. Ninyonaga wiro ria urutaga riri urathie Facebook na no ginya tugiginya ne kinya ndeto eno ikinye. Tondu tugugika ati ungi. Tugugika ati ungi. No yo no do na barogwo shaitani he handu atenda kuhutio eni ali tu no muhaka tuhotane no ginya tuhotane yes very good adwina du tu na inigere ciaku o iria iguthie na ni tuguthina mbere nigetha tumenye ikinya riurengirira tugukinyukia yes karibu Adegi muno, pore sana, nobara neto kuhota neno, na niwega, guwaga, adu niwega mamenye ya tithini wa kuina tarenti nyige muno, kogwa muruda kae kukumatoro, kana eshirie odoria ete tuweke no ushio mwe, thini wa kukuina tarenti nyige muno, nata mutongoli ya odosho ni wagi ya nego koruwa ukeo menya, todo ogeriwa ni undu ucio ni ukuhutia andu aku ni ukuihutia na maundu maku ni meguthara na kwoguo tukiuga ona hau hange tugihutia tukiuga theinie wito ngai atuhonokia ndatu tunyire iroto ciito iroto iria wagera wanaga winacio kiambiriria utana honoka iroto icio na ruta wira mwega muno ihinda riri riwe muhonoku todo ona ihinda riri kwina munyaka muno todo ngai ni athia gikuongagira ugi no menyo no tauku na ugwo neguo maandiko mekuga theini wife kuria koherethu ungithoma koherethu igire muhari wa 26 maandiko moigaga atia ati kuri mundu uri okenagia ngai ri ngai amuheaga ugi na akamuhe umenyi wa maundu na akamuhe gikeno akwi mundu ucio mwi ungige mwihia ri ngai amuheaga murigo wa kuhaya indo nigetha akaneana kuri mundu ucio kenagia ngai nie ndingera ukorwo mwena ucio na kwoguo ngienda kuga wega ari na riu ithe witu kuhonoka ti gutunywa iroto citu iria ngai atuhete o kiambiriria kuhonoka ti gutunywa ucio nekiria ngai atuhete o kiambiriria kuhonoka ti gutunywa tarenti iria ngai atuhete no tuhote gukorwo twi very active ona mahinda maya kuhana uguo kuhana na ngienda kuga atia ungithoma theini wa thimo ya mirongo na kenda ikumi na inyanya maandiko matutaragiria magatwira wega ati haria hatari kioneki kionaguo andu niguthira mathiraga nigukua makuaga na ni wega andu atongorio the mathikiriirie maigue ati mundu uria ona ukenagio muno ni cioneki kionuo ni ngai na mundu uria urakaragio ni andu muno Nile matago na shioneki ni gai todu haria haga kioneki Kutirama kani uraho ya ziko shigana Kutirama kani ya wehigete ziko shigana Haga kioneki madeko moigaga Ado nego zira maziraga ado hau Ka nego kuwa makuwaga Na kuwa ugu hau ni hodakele kagelega kiugate Newega ado mabirie kwa rahura Iheo ili ashize ini wao Iloto ili ashize ini wao Shioneki ili ashize ini wao todu toga no theni no mundu koragwo nacio theini wake na no mundu ngithura kiria kwenda no uthure o theni
ni undu wa gukomia cioneki na iroto ciaku na iheo iria ngai akuhete na no uthure gutherema ungiukiria iroto ciaku na iheo ciaku na iroto iria ngai akuhete riu twakiuma hau ri hau niho Sulaimani akiaragiria andu na ciugo iria cie thiini wa thimo ya thimo ithathatu ungithoma kuma ithathatu uthie ikumi na imwe ni ukuigua atiriri we kiguta giki ukira wirute na thigiriri dire mutongoria na dire mundu uri umiathaga no ni menyaga kwiethera muthithu wayo hinde ya riua ekeigira muthithu wayo ni undu wa hinde ya riua riri egoka na koguo ri uguru uhoro wa magania na wa kumakania ni atiriri ngai aratugerekania na kanyamu kanini muno gatahetwo akinyingi ta iria tuhetwo agatuonia atiriri kanyamu gakonage kanini ri thikoe kubanga maundu na ikoe kwibanga umuthi uyu no muhaka tukorwo tukimenya atiriri ithue atongoria na ithue analize witu muthikiririe muno uhoro wa kwibanga ni waku ngai akuheaga hinya na akuhe umenyo na utauku no uhoro wa kwibanga na kwibangira muturire ni waku na koguo guo gathigirike bangagira muturire wako gatikana hute hinde ya riwa ya kinya uguo noguo kwagiye ni kumenyekane mundu wothe ati gutire mundu utari arirwo ni riwa ri na haha mbere riri aremwo ni kwibanga ihinda riria mundu agiye ni kwibanga na koguo twakiuma hau ri twakimenyithio hau kianda mundu gwitwo Sulaimani akiaria akiuga atiriri ati kiguta ri kiugaga Kenya mbengu nje moko Kenya mbengu makome hanini ugikehe itumi itiganite gigakirwo ati ugakorerwo ni ukia ta miitu na koguo uguo ni Sulaimani iraragiria o andu o uguo no ni acagira nyumba ya Ngai ati riria riothe aga gutumira indo iria Ngai amihete gutire hinde matagakorerwo ni thina ta miitu na ngakiuga atiriri ni wega guteithagia andu ati mumisionari ni atukorio na agituhe uhoro uyu atuheire no mundu ucio ri ni kuri maundu mangi andu magiye ni gukorwo makiruta tondu mundu ucio tokuhunjia oe kuhunjia angi makoragwo ni madagitari na no mumisionari angi magakorwo ni mainjinia na no mudagitari angi magakorwo na maira mangi ona kahua ri aria marimire migunda itu oda ngombe cia ngirendi gitoo makirehire andu aitu no wega turania atiriri kai twanengeirwo mwena umwe mwena uria ungi ugithikwo no tondu Ngai ni aheanaga mahinda ma kuguria maundu maria maitharu ri ni wega kwira andu hamwe na gwitikia muno gwitikia utari ciiko ni muku koguo tiri irio ingirehe nyumba ati uge anindiretikia Ngai maitho tuhoe irio ngima ni kwiruga avana gutiri ngima kwiruga ni uthii ikoruge ngima Ngai maitho ngu kundi kwing'ea na ihure gutingihote koguo ucio ni witikio utari na utauku na koguo witikio ri no muhaka unyitithanio na ciiko nigetha uteithie andu no ti gutindaga haukira andu believe maretikia ni mwega gwitikia i no ciiko cikiriku na ni wega maundu mambiriria na atongoria ati ona tukihunjiria andu na tukira andu uria Ngai e mwega marora makoiga mundu uyu ni ari mibango mundu uyu ni ari mikire miega ya maundu na mundu uyu ni ngerekano njega ona to thiini wa mucii wake ona thiini wa society na koguo ri njukire kigikiro kiria kingi ngwenda kuhutia haha njugi atia andu aria meciragia ati Ngai ni aheanaga indo cia tuhu atongoria muthikiriirie munjigue wega Ngai ndarĩ ahe mũndũ kĩndũ gĩa tũhũ na nĩ kũrĩ andũ makiugaga atĩrĩrĩ akĩringaga ciama no ũthomage wega maandĩko Ngai ndarĩ atũũria andũ na ciama ona rĩrĩa Isiraeli rĩarĩkirie gũthiĩra werũ-inĩ ona Isiraeli rĩrĩa rĩarĩkirie gũthiĩra werũ-inĩ Ngai no mana aninire na ndetĩkĩrire mana mathiĩ na mbere hĩndĩ ĩngĩ na koguo rĩ andũ nĩ magiye nĩ mamenyage atĩrĩrĩ Ngai ndaheanaga kĩndũ gĩa tũhũ Ngai ndaheanaga kĩndũ gĩa tũhũ na nĩ wega andũ manjigue wega mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ kũrĩ ciamaringagĩra andũ ũguo ndirarega igana kwa igana no nĩ ngwenda na niĩ mũni challenge mũthiĩ Bibiria-inĩ mũnjĩre nĩ ha Ngai anatũũria andũ na ciama mũ challenge ũguo no nĩ aheanaga ciama ihinda rĩrĩa tũkundeirwo nĩ mahinda na maũndũ mũno na tũgathiũrũkĩrio nĩ maũndũ na hena gĩtũmi kĩiganu kĩa Ngai kũringa kĩama Ngai nĩ aringaga ciama na mũthome wega nĩ ahũnirie andũ werũ-inĩ na mĩgate no ti hĩndĩ ciothe mokaga makarĩa mĩgate na nĩ ona hakinya andũ akĩmera inyuĩ nĩ menyaga mũtinyumaga thutha nĩ ũndũ wa kũnyenda
munyu magathura tondu amigatira mwarite igana iyo kuguo ngai ngai ni arigaga ciama hau ndina iyo igana kwa igana no muthomage wega madiko ngai ndaturagia andu na ciama ngai ni endaga andu matuike responsible na miturire yao na riu riri kigatuma njuge uguo ni kumureka rugano-ini kanini ngai ni aruta andu bururi uri haha rugoko rwitu witagwo misiri aria twi haha kenya riu ni amaruta misiri na mera bururi uri aramatwara utheraga na iria na uki na wetagwo kana ni no riri riria makinyire haria guthii kuingira bururi uri ari Mshia maana maria maria ya kwa wero indiri Matia shokile kuoneka Gaya meri lele umaikira bururi Na bururi yore wala ikiru wale We na adorele mwaja Chie inya umakira ale Israeli Na nekua gaya roiga nekua iria na okeire Gakira gadoa tiri Iria na okeire Tishia duwale ya mateme nyete Na tishia duwale ya izayo Neshia duwale ya Mautaga wera na keo muno Gaida rehede agete kila gedayo Kire ya mugata wazi age Na geati datoro avana Gaida rehede agete kila gedayo Kire ya ge bacon Kana kire ya ge sausage Na geati dage kehaka muhu Kutige hote kongua Kongua mozi kire ya wega Na todo ifu ya gata tole ya kwa dele roima Ne kumbo huteli ya hadu ha Gede mwere ya tiriri Ona tuge honoka Kirumikile ya kia hiruwa modu Weto adamu wa abere Atelele ya gashi ya zigino Itile kia hiruwa ne modu kuhonoka Havana ona wahonoka Shi ya zigino na umu hakore ya ge Na kone kia hiruwa yore Atumia matige kiwa gabu mazi kuheo shiana Kugu niwega Duma menye wega Na mazi kiriria na matumeri Ate ni kule maudu matagaru rukaga todo ni wazo weke iluwa ni gai kumao kia beriria. Na kuogu hau kakireke ya kukiuga atiriri. Kuma muzenya wao muzi, umenyagia tele mutogori yoyu. Okoro wakune ukule yori, ni kule baro uruite. Okoro aisa ini mekwe nyitra matura moze makana nili. Ni kule ahiti mahure tuwa ni Israeli. Ni kule aje buzi mahure tuwa ni Israeli. Nekore na akana ni mahuretwa ni Israeli. Nekore shiana shiana kimarimu mahuretwa ni Israeli. Kutile hede gai yale ya hea na furori wa ili ya nauke akaheitha yo. Ahea gandu alea megoro nyumu na duarea monaga na muonere utare wa kawaida. Na kuogu wali. Niene gweda de mutaidia de mwere ya trere kanitha wangai todori wadari horo wa religious leadership de mwere ya trere ito daramane ihoro no mudu amenyaga ari dukago gwakei mumenye muthio memuno no mumenye gotire mudu oyagira uri ongi kiru ya gwikira dai we o mudu ari ya kuri ya gwake ni kurarwo kesha na ndie de mukeshi ni gwo ni juwe no le ne gukeshwa ni mudu mugi akimenyaga rucu ni rurakia ni gwenda de mwiri atiriri mahida ti maito mahida ni makuderu muno na ni njiraga ando ciugo ici Gashimura tre, garadwa tre. Nekoreo hozoge toka no keriganero ne zire wage ko beta gekua. Todo ne kiali ena idoike. No kohote kege toga. Keriganero ne zire wage ko beta gekua. Todo ne gainia keira idoike. No muzeni, muzeni. Ona gekua ayaga shirigidano shiakwa da ko beirenga niari muhake muetia. Na negozi yaravi. Uhoro ne murito muno kuguo ri ni wega tumenyagia ati ona kurekanira na ona kurekanira mathire ti uhoro umuthu muno riria mundu ena mathina abana ni uhoro murito muno na nikio ngai aratwita tutwikia tongoria miena yothe Twakinya kuhonoka tukahonoka no utongoria wi thiini witu twakinya guthioma tugathioma no utongoria wi thiini witu twakinya kuhunjia tukahunjia no utongoria wi thiini witu twakinya kuruta wira turute biu no utongoria uri thiini witu na muthomage wega biblia andu aitu ngai ndari hindi ari atongoria na ami ndari ekondari ekondu munene guku thi atahitukiire he mutongoria Na niwega andu mabirie kumenya kumaru na guthie na mbere ati okorwo ngai ni egwikondo nawe no nginya utongoria waku ugarurwo wega no thondekwo wega nigetha ngai ambirie gukuhuthira gwika undu uria arenda wike na kwoguo muthenya wa umuthi ni ngwenda tukiiguithanie wega atiriri ati ngai ndaheanaga kindu giatuhu tondu ona haria twina umunduri
Newego menye kedo gya toho mo tire modo oge tu bera gya wega. Kedo gya toho tanoge ile modo na dageti dagerera ona keda ile moge gotokira muno. Nea menya gage tona yankera ido shi ya toho. Toge nono neka ona tuage ora to age kuria kituroria. Kogu odare kia na kuga tiriri. Kanitha wa ngai na atongori othe muthikiriirie ati ngai ni arenda kuona andu to andu tu marauga ni ahonoku abana ni arenda kuona andu maraka ikonomi ya bururi tondu riri aisraeli mathie bururi wa kanani ri iko meingata ndurire icio ingiri ikonomi ni o matigeirwo make muthikiririe wega nie nawe twina jukumu ya gwaka ikonomi ya bururi nie nawe twina jukumu ya kuriha taxes ya bururi na kuoguo kuhonokio ti kwehererio maundu ma gwaka ikonomi ya bururi nie nawe twina jukumu ya kumenya siasa cia bururi uria turaka ikonomi ya guo ri iratwarithio atia tutigatongorio ni andu mataremenya matuikie marima kuoguo ni wega andu maramie utongoria ona riria mari ya honoku no muthi uni ndaiwa thina muno tondu kanithora nyuo kiria giothe kiriuka guoka githaria na mbeca irehe twake kanitha guoka mwishi na thuna munamenya ni mwishi wa kaguaru no kionaga kabuka karito irehe murwa ithebi ori wa ni wetwa murwa ithebi tu andu magire mone gwika uria magie ni gwika makuwa gwata andu atuhu na mahuthagirwo ta kindu gia tuhu no mutongoria ngiruga mawega nia tia guo ono cio uthia guthahia aria menda ngai dangi gukuhiriria tondu nio stand yaku na nio ndurahoya we ni we ikaritie na ngai ni akuhandite koguo ri ngai ni aratwita nigetha turiukie leadership iria thukite muno theini wa religious theini wa udini tumiriukie wega na twire andu okon mainaga rwimbo rwa rweragwo tene mburi na ng'ombe itie na bata rekei ndimwire ngai nä erĩire aisiraeli indo cia bata bũrũri ũrĩa akĩmera manyũmba akĩmera indo cia mahiũ akĩmera maũndũ marĩa mangĩ na korwo itikoragwo bata ngai ndangĩ akĩranĩire na tũtingĩthomaga maũndũ macio mandĩko-inĩ rĩu nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ andũ marona ndĩ wa mwĩrĩ mũno no wega no rĩrĩ ndũkundũka meciria wambĩrĩrie kuona wega ũmenyage atĩ mwana waku rĩ nĩ endaga gũthiĩ cukuru njega wewe thiagwo nĩ ciana cia mũndũ ũcio ũngĩ na nĩ wega kwarĩria andũ ũhoro wa ma gũtirĩ mwana we nĩ wohonokete no mwana waku aikaraga agĩkompeaga na mwana wa neighbor ona mwana wa neighbor atwarwo boarding akũria ndathi ciaka mimi nipeleke boarding ndũgecirie mwana ũcio ndarona maũndũ ya kumwira mwathani ni egũka nie mwathani na ciĩko ciĩ muoyo rĩu rĩ mwana ũcio ngĩona gũkĩrĩo nyama kwa neiba baba tũtakura ndithi nyama kwetu no agũkũria ũguo kwoguo nĩ getha twĩtheme bremu nene ya na gũkũ tũrorete na gũkũ mbere rĩ nĩ wega twarahũke tũmenye atĩ nĩ kũrĩ mwena ũcio ũngĩ wa kũhonoka kũhonoka tigũtunywo meciria kũhonoka tigũtunywo ũmenyo kũhonoka tigũtunywo ũgĩ wa gwĩka maũndũ no nĩ kũgacĩrithio njokere ciugo icio rĩngĩ tondũ nĩ cinjakaga mũno atĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkenagia ngai rĩ ngai amũheaga ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ na gĩkeno ngai amũheaga ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ na gĩkeno kwoguo rĩ rĩu nĩruo rũgai rwa andũ arĩa makenagia ngai ũkorwo wĩ ngai-inĩ no korwo wĩ kanitha-inĩ no korwo nĩ ugaga mwathani arogocwo arũrĩra mbaũ rĩu ambĩrĩria gũtangatha nĩ nderwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wakwa kwĩna cioneki thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ na iroto thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ na iheo na ndĩrenda ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo captain atĩ ona ihinda rĩrĩ tũraria nawe nĩ kũrĩ o maũndũ make maingĩ mũno marĩ thĩinĩ witũ tũtekĩte na ngai arenda tũmeke na kwoguo tũtingĩtĩkĩra gũteanga mahinda ũguo nĩguo ngwenda kũmenyithia andũ mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmere atĩrĩrĩ ngũnje mbũri na tatha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtagarũragĩrwo arũrĩrai ũndũ muone maũndũ na njĩra njega na twaga ũguo tũgũtũra tũrĩ ngombo o nginya kaburi-inĩ tũgũtũra twathagwo nĩ andũ arĩa matagĩrĩire nĩ gũtwatha nginya tũthiĩ kaburi-inĩ tũgũtũra tũcambagio nĩ andũ matagĩrĩire nĩ gũtũcambia o nginya tũthiĩ kaburi-inĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte kahinda nĩ gakinyĩte kũgĩa na atongoria maragweta ngai na akamenyeka wega
Ajuria kioria ke makore mo dikeri ore o dikeri irie. Musa ne ago ira ne go die misiri todo ne kwa do ago na ho imehiana no na birao ni uto e kai na magira kai ngen. Ne ago ira ne go die misiri. Da ago ire. Andu ne magire ko me magire ko na nyatere. O no kyo ne kai u heanaga. Na etago tuya na uge tutura na andu othe tondu hindi yo ngiro igire ngiruta no horo wa social leadership ndiro igatiri no korwa te yore da wina uri orenda wina mwarafu we handu hana no korwa te yore orenda wina muhinde we handu hana no we haha ndigo kwenda go tukana na mudu ngende kuhonoka thikiriria wega Ogo to araka buri ne na mudu wa duka ukuria tondu we muhate wa kure muhonoki ukuria de mudu ori ori ya mudu muibiramu okuri ode muthu ori ori ya muhoi wa ngope no tutana kire ode muthu oyu ri tutigecirie na tuecirie na mweciria mwega na tugie no tongoria ugututeithia na tondu kabio nirakinya uko gwitu ri umuthe dikwenda guthie muno nigetha ndigithare we ona ha no harakienda haha nigetha ndigipinye anake amatitae guke ngutha andu guthua rei koguo ngai ni mwega Hedewe ge gwabiria kurutana uhoro wa kumenyerera utonga na guikara na utonga kumenyerera utonga na guikara na utonga Thank you muno Bishop Dikoda kuogerera undu kana kurutaruta undu thank you muno ni tondu wa hauto akinyia ciugo icio ni ciama na ni twakururira na hevata wa mudu ugukorwo akihuthira kindu gitagwo congosity Adu maroiga hau ni ma Bishop thank you muno Na usio raria ndararia emwireine ni bishofu na ni mwandiki wa ivuku na nitukuthi na mbere kunyitanira nigetha ndeto ici cikinye na citambe ni go edit program weno nigetha ndimihagike thiini wa YouTube na njira njega ni undu wa mundu uria ungienda na ni ngwikira thiini wa stream ya ito ya Captain RTV nigetha mundu uria ungienda guthikiriria podcast iyo ameigue Joseph Mushina, thank you. Esther, thank you so much. Mutugatiri Peter Njoroge, asante sana. Naria Gipola Nisanda, toki ya Biriria Nituma na Dhina. Wa Amitabo na maudumashio no makawaida. Nimweke kaga ona kulia koge. Ugo dukae kuigua tahihi hena Dhina ona uliko. Nono toko dhina bere kunyita nila maudumani toko meka. Bishop. Yes. Dogeto ho ivi anegeza amuthikiriria amukira kirathimo kiu. Nakai toho atwe hamwe. Ithe witu mwega theini wa ritwa rya Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho. Ni twagutia ni tondu ihinda ni ikinyu twegurire uge no menyo no tauku na tuhote gutura miturire itu uria kwagirire. Ni dahoya ni undu wa nyumba ya witikio ithe witu utuonie mwena ucio ngi wa wikire wa maundu kana mikire ya maundu riagiye ni gwikwo nigetha tutigature na kieha ide twigaire gikeno giaku ni undu kigo giaku ni kiama ati mundu ria ukenagia ngai ngai ya muheaga uge na umenyi wa maundu na gikeno na niguo undu ria dahoera ari na rio ithe witu tuheo ithuothe na guogoshi wothe ugucokerere othini wa Kristo Jesu twambacokia ngatho Amen, amen. Thank you so much. Ogie na mudenya na hawaine mwega na nitukuthie na mbere na kuruta wiro ria Ngai egututeithia. Asante sana. Thank you so much. Ucio ni Bishop Mathenge niwe warikia na miario ya magegania muno jigua ire gutunayo ndindikwo yerirwo ni gikuyu ati maguru nituguthi na mbere na akwaraniria. Jitagwo Captain Joraga wa Jerry. Thank you so much. Ni tondu wa gwitikira tunyitanire na nie ndigithie mwena ucio ngigetha ngagithirie macio mangi mabataire gukorwo magithirio gitumi ni tondu ni twero no nginya tuikare na kindu gitagwo ugi na ugi ukoragwo
we mnogi nyamudu ahudhile kendo getago kongose tesi yake nigeza tumenye ati kaburi nere mudho wadu kaga kukulia ati tondo we mumemere kia kana tondo we muhunjia kana tondo we ke apana mudho wadu kaga kukutambura na utambura ka mundu hoyaga hoyaga goma ugatambura mundu hoyaga ngai ugatambura mundu hoyaga ngombe ugatambura mundu you know kila mtu rino ginya ukigia na kindu gitagwo ugi na kokanali gatikwa gwitia kindu gitagwo mutu kana shukari kana muthigwiti riu maundu macio ni mega. Thank you so much ni gwitikira tukorote romwe nawe kama kawaida mitaboni ya the trumpet of hope gaka gakorago geka nya agaito nawe na program ino ya mudrume ikorago igiuka dioka madhaa maria tuka studio ni todo wa difference ya madhaa kuri ya mushie tukora kwa tuha mwendawe mudhanya wa Thursday nono tukuthi tukisharaki ya wagereru watavalide eno nigeza ikinyere adoige muno makiria. Thank you so much na ugena mudhanya mudhaka. Good morning.